makiamukira certificate cia kurikia mathomo makwerubia kothi ciao makiria ma atwarithia ma nduthi 100 kuma kaunti ya Kajiado ya gatagati mugite ni kinya rikumateithiriria gwika wega rubonge-ini rwa ukui ona gukira bau kabere. Muthenya wa muthi reke njuga ni muthenya munene muno tondu ni uhotani makiria muno wa mwena atwarithia a nduthi mwena wa Kajiado County tondu ni twahota kuhitimu na twahota kuheo certificate citu. Mathomo maya mare maratabanio ni NYS na NTSA makoretwo makithie na mbere kuri atwarithia ma nduthi aria mari na marua magukoro barabara na aria matari. Curriculum irari njega muno ni undu wa gututeithia riria twi bara na ona sheria ya maundu ma bara na ona uria twagirwo ikara miikarire itu maundu ma besha ona uria twagirwo ku invest ni undu wa miturire itu ya hau baadaye. Arugamiriri a mutaratara uyu mugite ona gutwika maratanyaga gicunji kinene gikoro gikiumiria gukinyira riu no kinini kiumiritie magitanya gukoro mathomithitie matereba 3,000. Turacokeria andu a boda boda ngatho aria merutĩire kwirihira tondu nio marambiriirie uhoro wa kwirihira nigetha makoro maria mbere gukoro makimenya niki thirikari irenda gwika nao. Atongoria maroria atwarithia ma nduthi meumirie riria mathomo maya moka matura-ini mao makiuga ni undu ukunyita itemi bari kunyibia mitino ya barabara irionekaga kaingi. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Samuel Sangaire bado kutoka Isinya.